ngakunyita ogeni o ringi tabarira tingi ni kwibanga na ndakorwo ndakwira undumire message cia thukuru iria ringi wagithomagira kana kuria ciana ciaku ciri nigetha tukima wish best wishes kuma rucio nona ningi nigetha tukorwo tukiariria mari kigerio mahingari mieri ino iriri muno mood ya December tondu koragwo i celebration ona we mwene ni uiguaga tari mweri wa tofauti na January kana February meguikara atia misi kwanza angikorwo ringi nduri na mahinda maguikarania nao message ni nyingi muno ndenda kuhutia nini iria mundu meire cia thukuru na Samuel Kigamba mwene Garariga ni andumira message ajira nyendithirie Duncan Muriu Karaja kuma Kamaina Primary School Kasuku Olkarau success in your exam na ke Eric Batika wa Naivasha akaiga Naivasha town me represented Gathu wa Skyline Olkarau Nyandarua County tura mukira wega na kajira geithi we hadige misi ajira geithi lovely wife Penina Wairimu ithika Wairimu na ke oyo ngekaiga Kariobangi well represented Shoiko sawa you are inspiring us Catherine Karira no wageithio ni araningira ndikwenda kurega ukweithia ndakajire ndiakinyirie ngeithi na message nginya mwena oyo ngi wa 21182 please wish my daughter Natalie Waruguru best wishes she's in form 4 all the best Stella Waboi Kariuki Gataga Girls Secondary School na ke best wishes to my son Jimmy at Kahuho Uhuru High School Kouniguito my daughter Masi Wamboi and her classmate at Mahiga Girls all the best I wish Ronnie Melvin Baraka all the best in his exam Kithungori Ebu anema mwanyu wako wish all that then from your grandmas Alvina Junior Mureithi wa St Paul's Thomas Muranga wishing my daughter Masi Wamboi Mahiga yoni dakodatho madireda mwana wakwa David Mwagishege na mwana wa mwari wa maito ni nyingi muno best wishes Miguta Primary Marioni Jabi Kumarwai Collins Keno Thiage Theji and all Kifotha Primary School getuge no ne muheni mwerekera wakwa ni kwathomaga no ni ngumuria nyitire ki getuge Primary School etagwo Mubi wa Waweru Barnett getuge Girls Backstreet Preparatory Center in Meru from Mrs. Mogo class 8 ni mwendithirio wega ni mwarimu wanyu Dani Ritho Mwai Albert Maina Githua and all Studio 8 Green River Learning Center ona mundu wa graphics no ndreigwa kihe wishes yake aga sister yake ni areka kig and Wajiro ni areka kigeria Garu Girls Garu Girls best wishes to Dennis Dirango and all candidates of Shalom Schools na Rumoru from Antikate hello to Pastor Bull no agithio ni Antikate ni tata wanyu cio no agutana Rumoru ni ndaigwa Karen Wanjiko Njenga class 8 Canon Academy Kagwe na Aida Muthoni Muraja class 8 Canon Academy message ni nyingi thie na mbere na kundumira Mary Goret Mwai Sharon Primary School Jikaze from Pastor Ken Margaret Wajiko kuma mwena wa the hillside kuma mwena wa Machakos all the good kuga Masako no era tonde gikuyo all the best na nie ciana cio thiria cia literaini ucio okuha ugitamba yo muthe kairitu wake arathima na gitamba na mwana wake class 8 Michelle Wagoi all the best Mutonya we form 4 Meru School all the best kana kawaja uria tukoragwo nake Nyarari class 8 Ted Nick Green Garden all the best Sena ni nyingi muno si class 8 na ni wega tuciririkane ciothe kuguo onora itana gweta inyuothe na no tuguthi na mbere tukiaragia icio ingi ndona ni nguhinyiriire muno tutanamba guthoma cia best wishes yeni ndukiugera ukwenda gucokeria Catherine ndina maduro rariganirwo okay athuri tutire bara riu tuthiaga na mutigaki no me mohota ukorwo ni gukira mukiraga muno riu nginya mukahinyiririka actually ucio ni undu umwe tukoretwo tukiaria na arume makirana na mathina mao ni mukwenda umwe na nginya uiguaga kahikerwo ndukarire tiga mucene wekira ni weyumiririe no ni number 1 kurira ti uru na mundu ni ageire kurira no ri mundu merekeire kurira all the times ndageire kurira ga kila saa mundu mekurira rira kila saa na tariu aria turarera tuhitu itu ni to encourage agoda atumia rimwe kareka kahika ka discipline ole baba wao na ndukone tari very harsh aikora ka discipline na wendo ukareka agatue mundu rume mumu tondu mundu rume angiaga korwe mundu mumu ndie kana no wamenya arume tukoragwo na mathina marume matuthiurukiria matwambia bara tondu mundu rume ahetio ni mikora acemanie na borithi ahetania na borithi
acemani na andu akumwikira mucere ati mucere uriagwo na avocado mundurume ucio akinya gwake akinye muri niguo akagwo gakima guku guo na thukuma kerwo mundu urakiriire hoya urauga wi muguti ndiro nginya guku Bishop kasi ni watumia tu nao reke ngwire mundurume eragwo ni threatened thaici ni threatened nikiria main danger mari in danger riu ri nako kahe tamaka arume mambagia kuhinyirika mari wanini na nikio tura encourage even the young boys ati ni ugaga gukirwo nginya iheitithia gothoni and you know I should tell people ugikuyu maundu macio no mundu waritie na saying yo ni agire gucenjio tondu kiria gitumaga wone imwana nyingi ikiraga wika mohiki na ikiraga guthie kuracia to cia menire ruracio tene to cia ndu ihitie kagatia koguo na giakinya kio gutwara aikorwo ni wakiria to ngima yuma mutuini wagiria kihe guthio thoni na wakio kigagukionia ni kia fatari ona thoni ucio hindi yagio yakinya gitikenda atia koya mundu go ni maundu macio ni nderirwo ti maitu ni riu kwa mundu arahikanie mukuru no ungimu encourage athie ona thie anjia kwi misbehave ukamunyitirira ukanjia kumutrain ukanjia kumuonia ni mundu mwitikiriku ni uramenya tariu tungiuma nawe haha wakarura haha paradise haha uguo we ukiinuka kwanyu na nyinyoke ndirenda gukwira we ndungirugamia ngari makiria maicio nie ingiraro ha ngirugamia athuri ndirenda kuinuka niguo nginya borithi ngigukora murembo unafanya nini hapa this is so risky for you no ni we kijana unafanya nini hapa we mzee nyinyi ndio mnaimbia watu arumeri ni kindu kia mbere no nginya ma encourage nikio ndauga ati ona cio igwa magika maundu macio ri some of them even they to ma encourage but they are suffering psychologically ni mundu wambiriirie rejection kuma ari o munini aturite na rejection ari cukuru number 1 hari undu muingenda ku encourage aciari na Catherine awire oguo ni kaba mwana wakwa inuke na theci genuine honest ukira ya kuiya na niwe muriheire na wa mu encourage wateithia nginya iye tondu mwana ucio ri no korwo ni muthaki wa mubira na muthaki wa mubira darafatara in qualification academic qualification no korwo mundu ucio ni muthaki wa mithako ya ngerekano toko mundu ucio ni muhanyuki aria wonaga na guku Rift Valley kana gucora ta Fred K Kapensil mundu ucio anyita atua gucora no riu rimwe aciari ri they concentrate ona gutisha na mathi get together cia mecini reke ngwire kama akwa ahitukite ciothe na ndio no werire andu atiriri ti uru and I don't want to discourage ati no nginya utuike pilot kana ndagitari nigetho succeed muturire-ini no uthie wambiririe biashara actually andu aragona mari mabiashara manene aingi yao gathomo mako mahano no mundu ucio atwa kwendia bebe atwa kwendia waru mundu ucio akatuika kindu kia mbere wagire gwikira mwana thiini wa mwana waku be honest ona ungigoka na if it is what you have worked for wewe muhotani success itikoka na yako ya success ni gukorwo we honest wina d ni njega o kiria woka nakio ni kire urageretie ni urekirete hard work ni urageretie you tried your best we sawa we sawa but you are arumeri Richard Branson wa Virgin Kenyari na Bill Gates they didn't matiathomirie ugo tureci ati ni mathomire na mbeca ciao na ingituranirwo Kenya yothe tutingikinyia nuthu ya mbeca ciao atiriri na tigushabia mundu gwitwo mpendwa Beni Githai ni akujite ni ararora Beni Githai ni hindi acokire cukuru na tikumusabia tutige kumuthekerera ni hindi aracokire na nigwe ena kanyamu na thaici arugama nginya president akiaria deputy president ni amurifaga no tondu ni amenyire atiriri honesty what I do dekaga dina honesty agicoka kimenya value yake tondu before mwana waku umu encourage muno agatuika na mbemu it is not bad ni igewega ikirire bidii na hituke githomo no tambo murute values cia muturire tuika mundu honest tuika mundu uigo protect airetu tondu kira kigituma nginya airetu itu maikare na thayu no go Catherine arauga ati matige kumakaga makero anko no eke ni gukorwo anko cio ni empowered ena values na ni mundu rahota gutia na kumenyera go protect tondu mundu rume yake hota go protect muiretu girl child they are safe andu ara mahuranaga ngeta ti atumia ni anake no majia mathina kwao gicagi majia guku ndakora ni hinya muno tariu ni ndoka Nairobi tondu noiguite ngihana uhoro ucio haria twaikaraga South B ni hahire ni twagiikire muno twararaga nginya nja no gutire mwiri tungirara nja nginya thirikari ino kauga
wadada mamenyererwo muno mamenyererwo no arume mundu apambane na nini na hali yake no nginya ugipambane nayo ta mundurume tondu ona Ngai no mundurume Ngai ni mundurume na no nginya pambane no kira gia bata ciana ici ikirikia cukuru na iria iratwirorera no nginya ugie na values na kimwana mwana wako uri ukumuruta uguthi umukinyukithitie njuga afatha kindu kiria ngihe mwana wake njuga na githugu is not a present it is your presence kiheo kira kinene ukorwo ho nikyo kiheo kira kinene ti kumungurira matoi ni mega na mama ithikiri na maindo macio no ni gukorwo ho he kimwana kiriga kwira ithe kiarua kiarikia ici cia ithi baba ngimenya ura kurua kwiruo ugikenda horo cio yani kire igwa yani ona githia we baba wahitukiire ho ati ungimenya horo ucio ndungikawenda no riu ungikuria mwana waku step by step ukimuharagiria maundu macio ukimwiraga he kiundu gietagwo kwihura mbiro anake marikia ndeti waka toya na ndeto icio ona ukiria reme guthie horo riu ati no nginya wethe kairetu wanjie gwithagathaga niko kuhura aya kago kwina gikombe ndikumenyete ni kuhura mbiro muthe haya niguo pasta buru haya no nginya mwana kiagerere nginya kaide ni kwiromeragwo okay hari atari wana kiaria mutiri waku tondu nijo ni kwari mutiri na nikirira arakuheri ni maigaga no nginya ugerere njira yo riu ungicemania na andu aria mari na maundu maria moru tondu tari ugiko witu ni mwega muno no ni kuri andu maingiragio kora ku thiini na nikiona tari uri tari kanitha ni ciambirie kugena those forum na for me personally I encourage them cia thuru kanitha icio cirekirwo kanitha-ini I encourage them iria irekwo na ugikuyu well and good na tari nyingi cia kanitha-ini the mahota kurehe athuri tondu na athuri acio agikuyu ri ni matikire kanitha-ini maoka anake acio ri makarutwo na njira ĩrĩa njega ya mwathani kuri marutagwo no nginya manyue bangi no nginya manyue thigara mathi makihuraga ciana iria ingi mundu ucio ndagathikira nyina ndiria kwira nginya tocio urwera baba wao abo ngimenya uhoro uyu uri ukoragwo hana ndungikageria ni uraimagine ndona nginya bishop ati ndikane hakuhura mbiro ni aramucina cina ndirenda kwamba kuishira kimwana giakwa aya ona wewe na candidate ile form 4 etagwo Ian na rio the mena okunduku na hari na etagwo South P highway ni gwari na ni areka form 4 ndirenda kumawishira na kamwana kangi ka assistant pastor wako getagwo Matthew onako kareka class 8 ni ndirenda gucoka riri tondu ndi mutungatiri na ndi murutani ni ndirenda kuhinyiriria aciari muno tondu kaingi na kaingi ni ukoragirira aciari ona magithutukania ciana na undu uyu wambiriirie hindi ya Rebeka agianda ya mahatha Esau na mundu gwitwa Jakubu ni maruaga muno marenda na Rebeka agithie mbere ya Ngai akiuria niki kiratuma ciana icirwe akirwa ukuite ki nduriri igiri na ni ahithire muthuri wake ndathire kwira muthuri wake Isaac ati ciana ici ni cigana ni igiri koguo ni gukoragwo na thiri ingi mucie itumaga ugakora ukona kuri na discrimination tondu erirwo ni Ngai ni Esau thurite ngenda mundu gwitwa Jakubu koguo ciana mirerere-ini ona twito nini ri ni kuri mwana ukoragwo na roho wa Esau na ni kuri mwana ukoragwo na roho wa Jakubu na Jakubu ikaraga hakuhe muno na nyina no ngikarora ciana nyingi iria itwitwo kwa nyina wa mundu cikaraga haha riko-ini na nyina tondu Jakubu aikaraga riko-ini koguo maundu maria mothe mathiaga na mbere ri ari favorite wa nyina ni ukoragirira na mwana ararega ku perform wega cukuru tondu kwina discrimination mucie we wi mukegu ona nduri undu ngihota na ringi ni warorire kana kau nginya mihere ria wairwo kana kau ngatiaririre na ihenya uguo Bull arauga pastor Bull arauga atiriri muciari wa mutumia ri kana might cia mwana ri ikoragwo iri blank kuigananagia ciana kana gucaguranagia ciana undu cio naguo ni utumaga ciana ingi igacafa agathia gwetha boyfriend ona ihinda ritakinyite tondu kwao ndaiguagwo na ndendetwo koguo ni wega kugia na transparency ona aciari ukamenya no uciare kirimo no uciare mugi
no uciare otengeraga no the matihanaine tondu angikorwo Rebecca akuite ciana igiriri na ciothe citeiganaine ri reke tutigage kuruithagia ciana we wagaga hakiri toyo ni undu wake ugakoraga mwana uyu ni arasafa rejection na ringi we ri tigithomo arathimeirwo maundu-ini mangi koguo na aciari ni wega uka-observaga mwana ukagaga kumukuma we ona ni njui ukanyita kinoti no ndungi ningi aciari reke itugie mihaka urakorerera wakarura aciari aingi mathiaga gwikira birthday irabu mwana ucio akareicirwo foundation itari njega ati onage kanini ni karamenya bajuka koguo mwana hakiri ciake onathie kwe mwarimu kirathi areciria uhoro wa bajuka tondu Saturday ni oithe ni ari muoya amuikie ngari mathie kirabu haria hakiinwo kana karia na ni gakairitu kare nyogonda gakenyogonda koguo ona hakiri cia githomo mwana ucio hatire macindane ati ni mekuheo keki niki wekira thiini wa mwana ucio agatuika kithutha-ini ukakoragirira muthuri unyuaga thigara aratuma mwana athie akagire thigara aiko we ndungi magurira othe umere we oya ri maundu mangi aciari ni tukubatara na ithu ukaroraga ati ni mbeu iriku kana ni foundation iriku ni ndirenda gutwara ciana ciakwa mieri ino iri ni wega kurora mwana waku mutware thukuru ona ko ni arikia form 4 kiria bisa tondu we ni we role model wa mbere hari mwana uyu mbegu iyo urenda kuhanda winyure nuguo mwiga aikorwo ndenda atuike murasta ri ndegu ituka murasta aikorwo ndenda anywe thigara ri to ukimutuma na ngamwina nayo ugure ginya ya kana uigage njohi nyumba na wina teens mwana ucio no ginya arienda kumenya niki giki kihingagirwo haria niki giki mami no mwirage ati ndakanywe njohi ni juice ya andu agima na mwanywa ri muragi ni turathie sara akarigagwa serere kogo ikarago atia ugakoragira maranywa makongagirira mai kuguo na bashiria marathire mwana uyu ni amenyerire kunywa njohi tondu ona ndaretigira tondu mucio ikaraga refi ni wega aciari twikire mihaka ukira mundu kindu ni kiuru ona wereke ona gutiagirire mwana waku amenya ni unyuaga njohi ona ikoni unyuaga ona kana guceragia icera ringi ku mwaragie miario ya urathoni tondu mwana ucio kiria wekira thiini wake ona athie thukuru ona athie kuri ari angi ni arionekana mwana uyu ndari hadafu atukitie koto nyina we koto ithe kuguo ni wega turi foundation na twikire mihaka na ciana itige gutwarwo kirafu ona tutu tunini birthday ni itige gutwarwo kirafu tondu foundation iyo ni aragia twara mwana nyumba-ini ya Ngai athia ndendikitwo ni ndungata ya Ngai angikaregenyuka we nduri hindi ukorio kuguo ni tutie kwenda guikara ta tutari Kenya kana ta tutari aciari tuoyage mitugo ya kigeni turehagirire ciana citu ucoke kuragia atiriri mwana wa class 8 maundu mari oi we ndumoi no ni we wa mbere gutwara mwana uria acinda athiage gucindanirwo kana gakairi tugatwaragwo guthuguma gakorage athuri menja gakoragie na mamire nini niliona pale ungimwira atia ukumwira niki tiga kujuria tondio Leke kadiri ni mwana na uzogi kadiri no gicogi kiri kibisho kwaroria ri ni arakorwaria maundu maria mwana warona uririkane turiona ciana ici cirekara mieri iri mucii na wabui wa cece ajira we mofaya ni kwaranjira mwana uyu ri ni ibindire ko ekuona kahinda gaka ka mieri iri tondu we wira ithe wira muritu wa wira ni ngu arahura na ku indo icio me ukorwo makiona ri ni iriku how do we control ibindirie kuona mikirire angu twacenjirie mekira nginyo ka imagine kai nginya twathi ku ukona na turo tucidane ku dance imagine uria gekiritwo nguo already ruona tari kagima tondu nginya kake tunginya lips ni nake ati utigana ni wakiona tugwika atia reke njokio haria nyanjirie ndoiga ona koroka rokite na ini gaku ndeigwa mwaheana maundu mandu mena kuria kai wakarura rimwe ni ndarigetie ma eni kirathi eni gioka ngirehere mami report form itangithomeka na reke ndimwire rucio rwa kure moko-ini ma Ngai tondu ndarigia ndari class 5 nie ndathite cukuru ya boarding ngiro thome sentence na mutigathe kana nje mwirori ni egutheka ndathoma sentence ni ndionete full stop tondu hindi itu ri nie ndina miaka 51 wakarua ndathie 52 riu hindi yo twathomaga na Gikuyu ni ndathie boarding githungu St Michael Kiruguya ndero thome ri ngeigua kwero full stop na ningiuga full cukuru yothe kinyita full stop
no ohoro wa rucirwe moko-ini ma Ngai to ndiacokire gwatika full stop ringi haleluya no mutheni mo fire riu koguo ni wega tukamenya atiriri ni hari mwihoko rucio rwitu rwi moko-ini ma Ngai na Ngai ni oe kugarura agarura gogu akakunura kithima gitugiga gethenduka ukona haya ucio warigitie ri ni wocio oraria ni woratara andu no ni wega tumenya atiri tukahanda mbegu njega tau ni oiga bishop ni oiga horo wa gutwara mwana birthday ba na negugite muciari we niwe murutani na kiria gi thiini yaku ni ba koguo no nginya twambe tucenjie muciari nigetha muciari acenjia agia na kumenya undu mweru ri to nginya birthday thie ba tondu muthungu thaga wega muno akauga monkey see monkey do gakoria gekuona no guo gegwika na tondu gaka kena muciari uyu ri riu na muciari nake ni egutwika o muruto twitikire kurutwo na ugi witu niguo gatunina na guthiaga bana ciana ti ugi ni kwaga gukorwo tumenyete atiriri ciana ici ni irakofia na rucio rwi thiini wa mwana uyu na nigugite kana ri ni mbegu it's a seed umuthi mundu angithia hande mbegu ri ndokaga rucio kumburia okaga akarimira akahanda ringi akorwo ni kuritwo ni njege na akorwo ni kamwaki akahurutira koguo tumenye ni turahanda mbegu na ngoma kiria ahandaga gikuraga ona gitari mai nie ndire ndathie kuina rwimbo no ni ndirikanaga rwimbo ndeithaga ndi form 1 na ndagiria kuririkana mandiko matiroka koguo no nginya riu tukona umenyo mugi biu tondu no korwo aciari tumatioyo ndungitigo moi no ni matutwarire kanitha tha ici ri muru no arie gikuyu no arie githungu no athome githweri na makanitha mokire nginya mucii koguo ni wega tukamenya atiriri it is our right to make any choice we want. It's true. But it is your choice to make the right choice. Ciana citu tuciere atire no utue matua. No gutue matua maria mega. Macio nimo matua. Tondu consequences no cigoka. Wathie disco mothe nigathie disco rucio. Koguo no nginya menya atiriri ni ndatiga wana. Ito ni ndegeciarire riu ndina kana kagima karu. Na kaire tukagima karandora. Na ndekira nguo oru ri gakwenda koge gwikira oru biu. Aciro wakandua ndicitaga maundu maya matatu. Ya mbere ndimitaga kuria na maitho. Iyo konaga kuo kauma ona tondu mbura njira ni muhonoku maitho make ni mahona tondu ge gukite gatari nguo na ndendo nyitirido hanini to kwina thimu iraingira hello Kameme TV hello kana ta karura ndi mwega muno ndiraria nau aria na ngura wa thika ngura uhoro waku ni mwega muno ona ta namba kunjira undu ono umwe ta njira we urabanga ciana iria wina cio atia Niye ndina patana gure tarathi fangari. Tuna ndina si hapa kwa hapa. Hapa ni meguthie gicagi gatigagirira ndirahurira tuso ao ngamuria meku mareka atia. Matigakorwo ni marakia mtatorigie na maikasi. Niguo. Ini. Ni wega uguo. Rugeria Pastor Booth. Niageithika. Na disofijeni na kavini. Nitwageithika ni kwega muno. Thank you. Kakena muno ni mwarĩria ciana citu. Manigetha tuthondeke rucio rwa. Rĩu kĩrĩa kwagũragia atĩrĩrĩ. Ngethiĩ mwana wa kahĩĩ handũ atwaragia mũno tarĩ mahingĩte thukuru. Ũgakora mwana wa kairĩtu rĩrĩa akinya thaa igĩrĩ thaa ithatũ nĩoragio imatũ na akanegenio mũno. No wa kahĩĩ ndoragio. Hau naho aciari matarĩ aciari nĩgetha wakahĩĩ onake tondũ no akorwo rĩngĩ onake athiĩte kũingĩra maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ĩno no wakahĩĩ onake agatuĩka wa kũragio atererwo. Rĩu ngĩnjĩtĩkĩria nani no wĩcere thukuru ya kũrĩa gwitũ ĩrĩa ndathomagĩra. Nĩguo. Mũtũndũ-inĩ primary school kũrĩa mwena wa Kandara Kĩranga. Ndĩmeciririe othe ndeci magĩka KCPE. That's good. Ni wega imwe tu wahura thimu ukawish thukuru kana mundu umwe tu. Thengi muno reke njoe thimu yake ai. Niyo wakarura kwero atia. Nie ndie na uru nonga kwanyu. Goku karagita na ivaco kuo sana. Na tugagicokia ngatho muno ni undu wa nderetia muthenya wa muthi. Ukera Ngai anenehe ukajithiria tahamu citu hau thiini sana. Noke ndimaririkanie ni gitagwo kĩraihu wa Naivasha na thengio nĩ ũndũ wa nderetia ya mũthenya ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ. Wa mbere niĩ ndikumagara na twana mũno tondũ twakwa tũtikinyĩte hau.
Waka tukire guku thi no Ngai no egugiteithia ni tugugikura kurai. Ona tuo no urabatara guikara ukiaragiria. Agatwariria maundu magakorwo me sawa. Thengiũ mũno reke nyingĩre ndereti-inĩ mũthoni wa kanitha witũ. Kaingĩ rĩrĩa ciana cieka kĩgerio na maũndũ ta mau ũguo rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ mũciari nĩ arabĩtha mwana ũrĩa mũũgĩ, akaga rĩngĩ gwĩkĩrĩra mwana ũyũ ũtarĩ mũũgĩ. Ndauga ũguo tondũ rĩngĩ wakarura andũ aingĩ ona arĩa maregaga kũhetũka igerio rĩ, o mũndũ nĩ akoragwo na bahati yake. Ona Pastor Bishop nĩ akorirwo arĩrĩria ũhoro wa kũiganania, o mũndũ arĩ very best yake. O mũndũ nĩ akoragwo na bahati yake, kana mũndũ agĩa machi cigana, o mũndũ nĩ arĩ bahati yake. Actually wakarura wa Manyara ta rĩu niĩ ingĩkwĩra ndarĩ na machi 94 ngiuma standard 8 rĩ, ndiarigite ndeika no umake mũno wakarura wa Manyara, na niĩ ndianyararire ndaumagarire ngĩtwarwo kothi, na nĩyo ndĩagĩra nginya ũmũthĩ wakarura. Uguo niĩ njĩre aciari mende ciana iria ikũhetũka kĩgerio na arĩa matekũhetũka kĩgerio, bora nĩ mũndũ akorwo arũgamĩire ha, kana nĩ kothi atware mwana nĩgetha mwana ũcio akerũgamĩrĩra hau thutha-inĩ. Nĩguo kĩohi gũthutũkania ciana atĩ tondũ ũyũ nĩ mũũgĩ ũyũ ti mũũgĩ, reke othe tũmaigananie Wakarura witũ. Nĩguo wĩici nĩgetha no maigue mendetwo mũno. Thengiũ mũno Wakarura njĩri na coke gũtirĩ thukuru ũrenda gũtirĩ thukuru kĩaini agĩthiĩ na atirĩ cukuru akĩbica the best. Nyina Njoki, alo, horo. Ndĩ mwega mũno, we ũhana atĩa na Njoki ahana atĩa? Ndiĩ na ũru Jerusalem, Njoki nĩ mwega. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũririkane ciana citũ, tũtirare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo tondũ ciana tũikare nacio tondũ tũthiĩ gũtwarĩra macũwe. Nĩguo tondũ nĩ cikũhe cicũwe cenga. Ndĩrenda kwendithĩria Njoki, rũciũ nyareka kĩgeranio kĩmathi primary. Wow, ndereka kĩgeranio kĩa 8? Kĩa 8 na ciana ciothe cia kĩmathi primary. Congratulations, no mũrĩa best wishes kuma kwĩ Wakarura na timu yothe ya Kwibanga ya ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nyina Njoki. Ndĩna thimũ ĩngĩ. Hello. Wa Manyara. Mathĩra kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru ĩ. Ũkaria thayũ ya ngoma ndĩ gũkũ mwena wa Ngorano Mathĩra. Ngĩtheria atarathi acio aitũ mũthenya ũyũ wa mũthĩ. Nĩ mageithĩka. Ũhoro ũyũ wa gũthutũkania ciana atĩ tondũ mwana nĩ akorwo arĩ thutha atĩ kĩmathomo-inĩ rĩ, aciari rĩ ngwenda makorwo makĩmũrĩka handũ hau mũno Wakarura wa Manyara. Nĩguo na nyendithĩrie cukuru ĩrĩ haha Ngorano secondary na secondary na primary ya Ngorano ĩ, na kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra rĩ kinyahĩrĩga, ndĩkĩmendithĩrie kĩgeranio kĩega na makĩige Ngai mbere ĩ. Kia ndo tukomorane na mukinyire hau nĩ gũtũndara. Nĩguo, thengiũ mũno. Nĩ ngatho. Asante. Ndienda kũriganĩra ũrĩa Ngura akorwo oria tondũ nginya MC Mũirũrĩ wa Kũmũthainĩ igaga atĩrĩrĩ onake arĩagĩra kanua gake. Ndahĩtũkire kĩgerio otherwise ndakanamũhenie. MC Mũirũrĩ ndahĩtũkire no we OMC wake nĩ ũmũkinyĩtie harĩa akinyĩtie. Na Ngura akorwo arĩrĩria ũhoro wa tũhĩ tũtũ. Kairĩtu nĩ ũrona nĩ koragio. Tarĩu ithuĩ nĩ twahingagĩrwo nginya gate. Thina sara mwakorwo mũtaingĩrĩte gate nĩ hinge. No my brother nĩ ũgũcitukĩra we ndarorio. Nĩkĩ bull? Ngwĩciria no harĩa rĩrĩ kairĩtu nĩ kamenyagĩrĩrwo mũno gũkĩra kahĩĩ. Na nĩkĩ ciothe akĩrĩ o ciana? Na ngwĩciria nĩ wega ona kahĩĩ nako gakamenyererwo. Tondũ rĩmwe ona akĩũrio rĩ ndarorio mwanake ndaraga kũrio nĩ kũheo freedom mũno, no nĩ kwaga gũtiranĩra nake nĩ aneneheire ke atĩa athiĩ webange. Koguo nĩ wega onake ndũramũria atĩ nĩ ũndũ wa kũmũmena kana nĩ ũndũ wa kwenda kumuhingĩrĩria muno, uramuria as a sign of love na kumuonia ndĩrakũria tondũ nĩ ndĩretigĩra no ũthiĩ gwĩka maũndũ moru. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrakũria nĩ gũkwenda na gũgũvalue na kũmenya value yaku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere ona kahĩĩ nĩ kagĩrĩire kũragio na kũheo na mũirĩtu akĩrwo mathaa marĩa kũingĩra onake eke atĩa erwo. Actually thikũ ici ona tũhĩ tũtirĩ atĩ handũ hega mũno tondũ arũme acio ũiguire makĩrwo thaa ici ona sex between girls and boys nĩ kũrĩ nginya na arũme marasodomize tũrĩ tũrĩa tũngĩ. Kwĩna maũndũ ma gayism, they are all over. Na social media ici tũraria ũhoro wacio hau ũkũhutĩtie. Even rĩu ũkĩrora mwana waku thaa ici ũndũ ũrĩa bani
ona gutira dateirwo na kuunja muri ona mwana hau mukiaria no kumbe no date are date muri o hau date na no micoro iracoro uri hau ngiheo message yo thome ndunginyitania atia kurari ni ura majitie ruge hau urelo kuna mahali tuta meet kaigwa kuna kaigwa tei riu johi kuna tei riu yo kiroro koria te ne ti yake ino uracuko ikarite hau maza hameze riu koria te nikitero meria riu ri kindu kia mbere even as you protect them magithieja even in the house ni wega rimwe ugaikana ciana ciaku na kuria ciari mugate ni nditinagira na Facebook ici na WhatsApp kumania na thaa ici muciari anjia gutindanira na umenye thimu ino yake ri ikaga ate na ndenda wambe nyitirire Pastor Bull ni tugicokeria tuthina kurikiria ni gwenda kuigwa na woni wa Bishop na Catherine iguru rigi kahiga aka kana ni karakirorora kwagire kana uguthia atia no nigetha tuthi tukunde mai uririkane ndina 5,000 ndiraheana na ngwirire ndugatume kuri na mbeu i hau ya Kameme ya 21182 urandumira kuri ingi na kiuria kiria njurie ni riri tuoyaga kibande na miaka igana ni 18 kana ni 20 no ratuma kuri 21964 na njokere 21964 how tu no gukorwo ngithoma anja yaku ni A kana ni B 18 years or 20 years ndugabacie mutambo tukunde mai tucokererie